haifai ifike mahali ati watu wanapigana. Mihang'o ya mathomo maya maria matafanĩirio kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Elbagon itafanĩtio nĩ rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rũrĩa rũteithagia mũingĩ gũtuithania maciira maria manini nja wa igoti. We want to make the community understand that instead of going to court, there is also another alternative way of settling our disputes within the community, because majority of our citizens cannot afford to take their cases to court. Macibũ, ahunjia na athuri a matũra nĩo magunĩkĩte na mathomo maya magĩthomithio njĩra cia gũtuithania maciira marĩa marehwo kuma matũra-inĩ mao, mũno maciira ma haro cia kĩmũciĩ. Ngina rĩngĩ maciira marĩa mathiagwo igoti-inĩ jaji atua ciira ndakinyagĩra ndendaga kũmenya kĩhumo, no Yesu tũrakwenda kũmenya kĩhumo kĩa ciira gĩa thĩna ũyũ wambĩrĩirie ha, na twaũcira thutha wa gũcira andũ mainũkaga mũciĩ mena thayũ. Aharĩrĩria a mathomo maya makiuga maciira megiĩ haro cia kĩmũciĩ nĩ maingĩhĩte na gũcũngĩrĩria andũ aingĩ kuohwo, ũndũ ũrĩa ũngĩcirĩrwo mĩciĩ-inĩ na kĩhonia kĩonekane. We will be able to help the two parties come together and reach a decision, a very fair decision about the dispute that has been brought on board. Na kũringana na mũtarani na mũhunjia Davis Gatua, mũtaratara wa gũtuithania ciira hatarĩ gũthiĩ magoti-inĩ nĩ mwega kuona ndũoyaga ihinda inene ciira ũngĩgatuithanio, ĩndĩ akauga maciira marĩa manene ta ma njũragano kana ũnyitani wa kĩahinya matingĩtuithanio na njĩra ĩno. Hakuna kuinukiana tena, hakuna shida ya kwenda kotini, isipokuwa ni yule mtu ambaye amechagua. Lakini tumeona AJS itatusaidia, haina gharama, haichukui muda mrefu, mtu anamaliza wakisalimiana, kwa hivyo inaleta ushirika mzuri katika jamii. Mũcirithania mũnene Martha Koome akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũria mũingĩ ũhĩmbĩrie gũtuithania maciira nja ya igoti no makĩrũmĩrĩra watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Molo kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.